Thikũ ĩmwe thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja-One Kenya Raila Odinga kũrugũria kĩoneki kĩa maũndũ marĩa atanyĩte gũgekĩra bũrũri iyũkia ũtongoria wa bũrũri. Ang'ethanĩri ake thĩinĩ wa ngwataniro ya Kenya Kwanza nĩmokĩrĩire manifesto ĩno makiuga irongoreirio kuhinyiriria akenya na makiria onjoria nini. Munini wa mutongoria wa bũrũri Dr William Ruto ũrĩa ũrahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na kĩama kĩa UDA nĩahũthĩrire thikũ yake ya kerĩ ya kambeni cia rũgongo rwa bũrũri arĩ kaunti-ini ya Wajir kũmenereria manifesto ĩno, akiuga irongoreirio kũhatĩrĩria onjoria mitumba kuumana na kũmahingira biashara ciao. Ati nimesikia tena jana amesema biashara ya watu wa mtumba ati wanafanya biashara na bidhaa ya watu maiti. Mimi nataka niwaambie wale wote wanafanya biashara ya aina zote, wale wanafanya biashara ya mtumba, watu karibu 2,000,000 wanafanya hiyo biashara. Mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu ataharibu biashara yenu. Akĩrugũria manifesto ĩno Odinga araugire thirikari yake nĩĩkarongoreria gũkũria kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe onjoria mitumba indo njerũ cia gũtwarithia biashara ciao. Ũndũ ũyũ arĩ guo ũgucĩrĩirie morũrũ maingĩ kuma kũrĩ Ruto na arũmĩrĩri ake. Sisi tutafanya kazi na nyinyi wafanyabiashara wa mtumba ili nyinyi katika clothing industry tuwasaidie ili tutengeneze textile manufacturing and textile industry katika program yetu ya bottom up. Nyinyi ndio mtakuwa waegezaji katika clothing industry. Nyinyi ndio mtakuwa investors katika textile industry. Before you tell us about 100 days in your manifesto, can you now tell your brother and yourself to arrest those who have eaten the money meant for sick people? Mũrũgamo ũyũ wa Ruto nĩwĩkĩrirwo ũritũ nĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri matongoretio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ya kambeni ciao kaunti-inĩ cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri ũmũthĩ makĩhinyĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ makiri ma onjoria a mitumba. Amelelewa kwa utajiri na ufalme, hawezi elewa ni kwa nini watu wa Kenya wanafaa nguo ya mtumba. Kabla mtumba haijakuja, wazee walikuwa wanatembea hapa na viraka, hungejua suruali ilikuwa ya rangi gani. Tumwambie yeye awache mtu anunue ile nguo inatoshana na uwezo wake. Wanatuambia maneno ambao tunajua hawawezi. Wale ambao wanaongea maneno ambao inaweza fanyika si wengine, ni wale wako kwa chama ya UDA wakiongozwa na William na Rigathĩ. Atongoria matafanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ kaunti-inĩ ici nĩmathingatire mũingĩ wa Mount Kenya gũkanyita mbaru Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kuonana ũyũ ngwatanĩro ĩrĩ na cioneki njega kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na wonjoria. Munya, wewe ni minister wa kilimo, wacha kudanganya wa Kenya. Kama wewe kabisa unajiamini, pea wakulima wa kahawa na wakulima wa majani na wakulima wa maziwa guaranteed minimum returns now. Ngiribotara Kameme TV, Jitagwo Mora, Wagunya.